Kiriane thina wa kimitabo uria umahono ni wa githondekwo na muthenya wa muthenya wa gatano ga kiumia na ni tariki 30 ni muthe wa gatano tuguda kumenyithia tariki 30 mweri na guno wa 10 mwaka wa 2020 ni tigeti muthenya umwe tunitha tukinikiriria mweri ni uyu na muthenya wa muthi tumana tafaria tukubangite ya mwanya muno makiria na tukumurikaga maundu megie na mugeni na leo tumenyithia maundu maria kwenda tukihinya muthenya wa muthi nitha akorwo gitutwara ikereka ona ko ne ndeka icio 30 tuitigaririire akorwo gitumenyithia tuhutirie kiumia giukite tukumuhe kanya kangi nitha akorwo agitunora makiria hari githomo kiria ukite gutumenyithia muthenya wa muthi kwa mukira gitao kama wanya guthie na hatari kuria marigu ni uria mathaa mathiite akorwo ngiamukira bwana Muchemi wakirwate na joke muhera ni undu wa gathina kau ga kimitambo twashirire ndaika ta 20 ugu na kindu no kimio kile tugwetha haria tugukorwo tugikinya muthenya muthi kimio kile tugukorwo tugitwarithia na mbere ni maumiraga mitambo ino ithondeketwo ni andu rimwe na rimwe ni rehaga thina kuria uma kohana ate gugu tina uru kuririo wega inatoka amukira wira nemba umuthi rete tuthomeke umuthi ndire tuthome kindu gitagwo criminal justice wagwetaretwo criminal justice maundu maria mokaga meciria-ini ma andu aingi ona tani riu ndaikerera haha wagweta uguo gwiciria ni maundu megie macira riu tie kana ni raini iyo kana ni raini ingi ni raini iyo wona hena criminal hena justice hena kihoto gugu horo wa mbere ni ati haha hari mundu hititie na twaugwa ni ahititie ri turauga kulingana na sheria ira twikirite turauga weka undu muna ni hititie na riu ni turauga mundu ucio ni ahititie na koguo ni tukumuoera ikinya kulingana na uria katiba yitu yugite nema ure tumenye maundu megie mutata dika no turire itagwo foundation tugithia na mbere haria tugukinyia tugatwarithiria kiumia giukite riu criminal justice ri no tugire ni ta system ithondeketwo kuma riria mundu ahitia ri mutaratara kana process ile mundu athiaga through o ginya muico horo atuike ni atuirwo kuringana na mahitia maria ekite uguo hau neho kiambiriria kiondu uyu kiambiriria nikio kiu tinambiriria kucene turahanya kwa mundu tinambiriria hi Muchemi no nekaga atia nigetha tuikire thiini wa mathomo maya hau neho toko iyo guko tukiambiriria Muchemi na rito riu ringietagwo ate ekaga ate nigetha tuingire wira uyu aranda gututhomithia muthenya wa muthi wigie criminal justice ri niki kiratuma ende kuoya gacira gaka riu ni ngoretwo na passion ni undu wa kuona andu aingi matikorwo makimenya rights ciao na thutha wa kuhinyirika magathi magatuika ni magituirwo na moho no ungifuata uhoro ucio muno njira iria moho nayo ni ugitagirire na ni undu matikorwo makimenya ni ndeko uri ona ndatukane ndabuja sheria ri ni koragwo na right yako ni agakirwo ni wihitie ni waikio thiini ni watwaro igoti-ini itikira mehia ugatwirwo nema ni wona mundu ucio hindi ciothe ona riria rionaga andu atwetaga law enforcement officers ta muvorithi kindu kia mbere ni kumwitigira ati ona ko na mahitia the fact ati ni ona muthikari ucio already ni abiria kuona tari na na mahitia na riu ningi approach iria nake muvorithi ahead edaga rimwe na rimwe agakuingiria guoya niguo ugetikira niguo wira wake wega ati kahutha tondu ungikorwo ni wira iti yaku ni ukumwira ni mari ndendekira ni hititie reke turumirire process ira yagiriire twirwo na jitikire kana ndege kuringana na sheria ituyugite nema riu ni partino damio ine kuona andu aingi ni makoretwo matakumenya rights ciao na ngiuga ni gwenda create a form of awareness niguo mundu akamenyaga ona ko ni hititie mbere reke andu amamenye hititie niki na thutha wa kuhitia ihitia riri hititie kuringana na sheria iria ikiritwo o ni gojageire gutwirwo na hihi angikorwo hejiregi ingihuthika ona ko ni mundu ucio ngihitiirie no ndimuhoe musamaha kana ajohere tondu na provision iyo nayo iriho tugiuko horo wa criminal justice ri
tutiagire kurora o igoti ririki hari undu ungihitia na mundu ucio uthi umuherere kana ona wako ni thire wa mundu winaguo uthi umwire kweli ni twaiguanire mbeca cine njagirwo kuriha muthenya muna no ni undu wa maundu matigaine ndinahota gwika ati ukuriha ukatuikare thi tuiguanire ndade kurihaga mbeca iri ni mukwandikanira na mwandikanira ri muguthi uhoro ucio utuike ta itua ria tuo ni igoti we urifuataga o commitment ya wekiri ate waheanire no riu hau andu matikoragwo makimenya taruo no ngirora riria option ya gukanyita indo ciaku ona akeniagirire gukorwo akirumirira the same process no riu ni undu wa gukorwo matoiri wiragwo indo ciaku ni twanyita ni tuguciendia ikendio na hihi ikendio na bei ya gute no ko ndurumirire mufutaratara uria wagirire ri ni ungiaririe na andu acio kana ona wako ni handu ukiote gathire makuhe kahinda muiguanire ora indo ici mbeca cia uri marihaga no criminal justice system ni huthiritwo na njira iria tagirire na rio ni ndiraingirira hana ta an activist ya kumenyithia andu ati ona ririo hititie ndira support mundu kuhitia no ni tugaga human is together gutiri mundu tahitaga gutiri mundu koragwo ari perfect bwana mucemiga ciraka uragira ndirona ringi mundu nwecirie ni hari aria tui muno andu ta Okioko Itio Mtata ni activist no agwe nwekaga ni kuthirita ru activist ni andu aria ringi wira wao ni gutetera muingi riria mona thirikari ni yarehe mawatho mana na matirakenia muingi makanyuka igoti ni makoya mashira na makambika mashira handu ha muingi makedefend muingi hiyo ni kuwira uri urutaga Asha imi otirenda kuingira muno ya activist ona gutuike eterio party yayo no ni wedu wakora ikienda ni andu makoro na awareness ati sheria ithondekeirwo mundu wothe ithondekeirwo nginya urio mithondekete ona acio mathondekaga katiba ni oi ndavu ya sheria fulani ni agirire kujoha by the way ko ni oi mundu ndawitigite sheria muno ni muthigari tondu ni oi consequences ciake cia sheria no riu ni amenyaga tondu andu aya matiri na umenyo guthira sheria eno hihi na njira ya kwiguna tondu kuri amwe matakirie ni tuge andu law enforcement officers ni andu ega majority of them no ni hari amwe makoragwo matari andu ehokeku mauthagira sheria na njira ya kwiguna o na riu we ureka ate ruta uga wi mundu kiumbe na wira waku ni create awareness na gutambia ugina ruthiomi nginya taru rutwaria na rurwa ugiku nigetha mundu akamenya ungigera njira eno consequences kana maumirira ni maya na no wiki no ni ati ureka nigetha gutigirira nima awareness ino ya muingi na hamari maundu mege criminal justice ni mamenya tondu mutata ona guonekaga criminal justice wina andu acio oga hena mucirithania hena prosecutor na ringi hena wakili andu acio tatu riu uyu offender uyu kihititi we wikagirira hari andu aya riu ni ndiraigirira riri ndiroka na nyamu itago forensic psychology. Forensic psychology ikoragwo iri link ya criminal justice na criminology. Tondu mbere turoraga atiriri mundu uyu ahika akinya kuhitia yitia riri niki giatumire niki giatirigire eke mahitia macio. Riu forensic psychology yugaga atiriri mundu uyu mbere ya twirwo ri kuringana na mahitia maria ekite ahota gukorwo ekite maria tutaga capital offense mahitia maria manene muno mahitia macio no igwa mundu athi igoti-ini eragwo mbere ya utiki kindu twitaga plea no nginya mbeo uthorimu meciria wambe uthorimu meciria tondu consequences cia kiria wikite no itume ugo miaka mingi kana uturejera koguo nikio amba guthi athuthurio meciria amenyeke ni aramenya hihi ihitia riria ekite haria ringi mukinyia koguo ithu ni twikaga kindu gitagwo psychological assessment mundu ucio akaaseswo akoneka hakiri ciake titimamu na akone timamu hangihitukio hatwike hakiri ciake ni timamu riu ni aguthi arugame igoti-ini akimenyaga ati titheru ihitia ri ni ndekire na itua o uria ringiuma ni gwitikira ni mada tule no nginya mundu eko assessment ino ya meciria kana ni murugirire ku meciria mbere yetikite capital offense iyo no nginya na ikagwo gutondu riri capital offense turari uhoro wa giko kiritu turari uhoro wa kiruta kunyita
muiretu kana mutumia kana kanini kia hinya na kana kuragana na makoro me mahitia maingi taruona arson wakonta gucina wakone hijacking mahitia maya maritu ni maramenya kama miaka ĩrĩa yathi ũngĩohwo nĩ kuma mĩaka 7 nginya maisha kwoguo nĩ ũronia atĩrĩrĩ rĩhia rĩrĩa wĩkĩtie ti rĩhia ihũthũ kwoguo mbere ya ũtĩkĩre kuga wĩ guilty kana ndũrĩ guilty reke twambe tũgũthime kana nĩ ũra understand ũritũ wa cira ũrĩa wĩho kwoguo kũringana na sheria iria ihĩtũkĩtio na nĩ procedure no nginya ũthiĩre process-inĩ ĩyo ona ũngiuga we nĩ wetĩkĩra igoti rĩtingĩtĩkĩra no nginya ona ũngĩkorwo atĩ rĩngĩ nĩ ũramenyeka wĩti mamu oga nĩ mandatory no nginya ũthiĩre tondũ nĩ ũndũ ũhĩtũkĩtio nĩ watho nĩgetha ũgĩkinya gũtuĩrwo ndũgagũtikaneragwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ ndarĩ na ũrũngĩrĩku wa meciria wĩna thĩna mũna rĩngĩ augire ũũ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna kana ndanyitire macitaka macio make mahanaga atĩa nĩma rĩu ndare mũcene mũingagĩrĩra rĩu twambe kĩondo gĩkĩ rĩu niĩ ndĩrokĩra rĩrĩ nĩ ngoretwo na ũgĩ ũyũ kahinda kego nĩ gũthomera kana nĩ gũthomera thomeire na rĩu rĩ nĩ wamenya ũngĩkĩakia tawa ũcoke ũkunĩkĩre tawa ũcio ndũrateithia rĩu niĩ nĩkĩo ndĩracaria forum teno ngoka ngarĩria mũingĩ ngareke mamenye rights ciao na hihi angĩkorwo harĩ ũteithio mangĩenda kuma kũrĩ niĩ no demand advice kuringana na mahĩtia mangĩkorwo mekĩte nĩguo ndĩmere ũgĩgakinyũkia ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũũ nĩguo ũkũbuata tondũ rĩa mbere mũndũ arĩ kwĩhia kana arĩ kwĩhĩrio kĩndũ kĩa mbere acaragia wakiri nĩguo atware mũndũ ũyũ na makoragwo married ini as always ndikwenda gũkĩaria ũguo no rĩrĩ wĩra wa wakiri rĩ no ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ kwoguo ũrĩa ũrona clients nyingĩ rĩ noguo wĩra waku ũrĩa no rĩu ũtanakinya hau rĩ no ũrie hegũkorwo hena gacĩra ũgĩe na ũgĩ ũcio atĩ ona gũtuĩka nĩ ndathiĩ harĩa nĩ ndĩramenya kũhana ona na gũthiĩ rĩngĩ stage ĩno neno rĩu niĩ nĩho ndĩroke na nĩ tuge atĩrĩrĩ ĩno forensic psychology is a new concept ti kĩndũ kĩmenyekete mũno ona niĩ ndĩragĩthomera tondũ rĩu ona mabũrũri marĩa advanced rĩ forensic psychology nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mũno ta rĩu tũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ waigua haha tũraria ũhoro wa mũndũ gũthiĩ gũcirithio na nĩ ekĩte ihĩtia inene mbere twambe to understand the motive behind gwĩka ũguo thutha wa kũmenya ũguo rĩ acoke athimwo hakiri ciake tondũ no mũndũ akorwo na kĩndũ twĩtaga mental disorder akorwo hakiri ciake ti njega nĩ cicũngĩrĩirie ũndũ ũyũ tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ wĩke gĩko ta kĩu tũraria ũhoro wakĩo na hakiri ciaku ikorwo itirĩ timamu we ndũrĩ culpable cira ũcio ndũngĩtuĩka we nĩwe wekire ũguo tondũ hakiri ciaku itiarĩ njega kwoguo no worio wekire nĩkĩ we ndũngĩhota gũtarĩria wekire ũguo nĩkĩ ti kana kĩrĩa gĩkĩ no hote gũcokia rĩngĩ mũndũ nĩ arwaraga kũrĩ andũ marwaraga rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ arwara meciria mũrimũ wa meciria nĩ arwara kĩhinda rĩngĩ nĩ acoka igua wega tutu thĩinĩ wa kĩhinda gĩkĩ arwarĩte nĩ arekire gĩko gĩtarĩ kĩega capital offense nene we na nĩ acoka ningĩ nĩ aikara ningĩ nĩ acoka nĩ arũngĩrĩrĩka meciria nĩ mũndũ nomo kũrĩ andũ mathiaga ũguo hihi ũndũ ũyũ no ũcoke ũmũkinyĩre baadaye rĩu rĩ no ũcoke ũmũkinyĩre tondũ bado no gwĩkwo another assessment tondũ nĩ ũkwenda kwĩrwo tũthime memory ya mũndũ tondũ nĩ ũkũrehe events kũrĩ techniques iria ingĩhũthagĩra ũkageria gũcokia memory na thutha ya mũndũ agerie kuona kana hihi ũndũ wekĩkire kahinda kana rĩ no ũhote kũririkana rĩu angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ conscious rĩ na nĩ aramenya ũndũ ũcio nĩ ekire rĩ chances are agũthiĩ na mbere na kweria gwĩka atĩa kũrega atĩ ũndũ ũcio ndangĩririkana ĩyo consistency ya gũtua ndararirikana rĩ nĩ gũtiriga kaũndũ kangĩ amenyeke nĩ kũhenania areka arahenania rĩu nĩ waigua kana hihi ũmũthĩ auge ũũ rũciũ ningĩ acoke auge ũũ nĩ wona handũ hau mũndũ ũyũ nĩ aramenya rĩmwe ũrĩa arauga koguo maũndũ macio nĩ macokanagĩrĩrio ugeka assessment ukona mũndũ ũyũ nĩ aramenya ũrĩa areka no arenda kũhũthĩra excuse atĩ hakiri ciake itiarĩ njega nĩguo ndakaface macitaka maya no rĩu arĩa maramwĩka examination nĩ mekũmenya in fact training iyo
thaici kuma rĩrĩa wambĩrĩrie maũndũ maya rĩ nĩ andũ taigana ũguo ũkiuga ũteithĩtie kana nĩ ũteithĩtie gĩkundi kĩa andũ kana harĩ maũndũ maya kana awareness irona ĩgĩthiĩ atĩa? Nĩ tuge andũ arĩa tũgĩtara ndeithĩtie so far both individuals na group rĩ ndingĩaga gũkorwo nginyĩtie andũ taigana rĩmwe. Response ihana atĩa? Response in fact no kĩambĩrĩria andũ wonaga makĩiyũkia ũndũ tondũ ona niĩ nĩ ũndũ mũgeni na nĩ kũigua ndĩraũigua rĩu na nĩ harĩa ũranjĩrire ũrandarĩria ngakorwo ngĩmenya ũrĩa ũrĩa twarĩ. Nĩ ũĩ andũ aya maroraga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩmenya sheria rĩ no wakiri. Na ũguo nani no kwendaga gũka kana nĩ ũthomeire wakiri? Na rĩu rĩ wakiri rĩ akoragwo athomeire mĩhĩrĩga yothe a sheria. Tũtikoragwo na criminal law, nĩ kũrĩ civil law na nĩ kũrĩ all other types of laws. Rĩu mũndũ ta wakiri rĩ nĩ accomplished na mĩhĩrĩga yothe yake ya sheria. No rĩu niĩ area ĩrĩa ndĩra concentrate nayo nĩ criminal law. Criminal law na nĩ ũndũ wa criminal mind nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩhucianĩte na area ĩno yakwa ya forensic psychology na criminology. Ũguo hau nĩho ũraingĩrĩra? Hau nĩho ũraingĩrĩra. Awareness ihana atĩa rĩu tondũ nĩ wambĩrĩirie nĩ gacira ũranjĩra wambĩrĩirie rĩu kũgera? Ihana atĩa ũiguo ũkĩarangia na? In fact ndarora response rĩ nĩ ĩrangenia tondũ andũ marauga korwo nĩ tuoyũ rĩ ona macira ta maya rĩ tũtingĩatwarĩte tũngĩarĩrĩirie maũndũ maya tũiguanĩre na tũrĩkanie tondũ sorry nĩ gũkũrenga ũndũ ũyũ nĩ ũratokũhũthahũthia background ya macira marĩa me magoti-inĩ mamwe macio rĩu marĩ ma mĩhĩrĩga? In fact reke ngwĩre out of 95% ya macira marĩa matwaragwo igoti-inĩ magoti marĩa makinyaga to the level of conviction na gũtuo nĩ gũkũmakĩendera kũmakia is only 5%. 5%. Koguo ndĩrageria kuonia atĩrĩrĩ macira nĩ matũraga igoti-inĩ na no matũre tondũ ta rĩu cira wa criminal the criminal case nĩ delicate tondũ criminal case no nginya prove beyond reasonable doubt, yani hatingĩgĩa atĩ na nganja na nĩ arĩthiaga akauga bana agathiĩ akongerera ũira ũcio. Rĩu ũira ũrĩa prosecution ĩkũrehete rĩ nake defense agathiĩ agaprepare wake akahũra ũyũ nĩwona rĩu cira ũcio gũtura gũtindagaga igoti-inĩ mĩaka mĩingĩ na rĩu tarĩu angĩkorwo nĩ ũkĩhaĩte wakiri rĩ atuĩke nĩ agũkũrũgamĩrĩra kesi ĩkinyagia nginya mĩaka 10 rĩ ndũkuona nĩ ũkũhinyĩrĩka. Nĩma mũcemi handũ hangĩkinya rĩu tawe wĩkore igoti-inĩ ũkĩagio kesi kana ũkĩheana kana nĩ evidence kana nĩkĩ? In fact hau no ũrĩa kĩũria kĩega tondũ part ĩrĩa gĩtũtiraga nayo under forensic psychology ĩtagwo mitigation. Mitigation yĩminaga atĩrĩrĩ ta rĩu ona wakiri jaji agĩthiĩ agĩthome kesi yaku harĩa auge nĩ honeka ũira mũiganu nĩ wĩkĩte ũũ ona evidence nĩ yonania hihi harĩ kaũndũ ũngiuga mbere ya tuĩke atĩ tũtue cira ũyũ. Rĩu mitigation ĩyo rĩ nĩyo the weak link hau nĩho thĩna mũnene ũkoragwo tondũ justice system kana tuge judiciary wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ wa kũgatha evidence na evidence yaigana rĩ ĩyo nĩ yonanagia kweli there is sufficient evidence ya kuonania ũndũ nĩ wekire na kuoguo itua nĩ rĩrĩ. No rĩu he motive ya the criminal act hau nĩho hakoragwo na weak link tondũ he handũ akinyaga ndakwenda kũmenya atĩ ũndũ ũyũ wekire nĩkĩ. Ta rĩu nĩ tuge nĩ wa provoke-irwo kĩũndũ kĩu wekire out of anger ũgĩcoka kũrealize rĩ ũkona nĩ ũhĩtirie no already the damage is done. Rĩu ta nĩ tuge atĩrĩrĩ no ũthiĩ waku mũciĩ by any chance ũthiĩ waku nĩ hĩndĩ waumĩra wĩra wĩ mũndũ mũnogu ona ndwenda maũndũ maingĩ ũkinya mũciĩ ũkore njamba gwaku. Kĩndũ kĩa mbere ona ũrĩ mwega atĩa bwana Kamau rĩ no wĩre mũndũ ũcio aithuru kiumagare thĩ aca githĩ ndũkwamba ũnyitwo nĩ hasira ona ũtaramenya na kũrĩa ciauma ũngĩhĩtio ũkore kĩndũ kĩ hau hakuhĩ rĩ kana ona ũkorwo na mũcinga rĩ kana ona ũkorwo na kĩndũ kĩngĩmũraga rĩ kĩndũ kĩa mbere ti kũmũgũtha nĩ kũgũtha o harĩa ũkagũtha. Rĩu in the process ya kũmũgũtha rĩ mũndũ ũcio ahota kũmũgũtha akue rĩu githĩ ndwaingĩra kesi ya manda no rĩu ũngĩrora rĩ circumstances iria ikũbocire gwĩka gĩko kĩu rĩ ti kwenda gwaku nĩ emotions ikinyire handũ mwĩrĩ waku arĩ mwene gwĩka atĩ nĩ gũciĩ control. Koguo rĩu nĩho twaragwo igoti-inĩ rĩu wekwo that psychological assessment hagakĩoneka mũndũ ũyũ rĩ
kweli ni provocation ekiu emotions yake cia liguru ndari na time ya tempers go cool down na nikietirio kwoguo case yaku nwecenjie with that kind of mitigation you move from murder to manslaughter. Hau ni gukaga manslaughter. Ugo maundu macio nimo macangagira rimwe no igwa ni mamundu atwarirwo igoti ni ukaiguirwo cira wake ni kuragana. Waikaikara ukaigwa jaji kana mucirithania uga riki ukaigwa makiri mararurira mundu ucio cira wake ukorwo ti wa kuragana no ni wa kuraga atekwenda kana niyo manslaughter. Yes. Hau niho gukaga ona. Tondu kindu kia mbere ri no ngigweta terms ici intention tuchitaga tukoragwo na mens layer na actors lives icho nicho element ya ingiri charagio iramini atirede mens layer ri umana criminal mind niyo undu ucio ni tuirio thugundaga niyo tukuga rimwe premeditated ni kindu tuire ubangite riu angikorwo no hakuruvu ati undu ucio ni undu tuirio ubangaga na nikyo igwa ugitio aira aingi niguo riu wakoni evidence te twika ni gucementu mangihota go conclude ati tithero undu uyu ni undu wapirio bangaga na wathi muhakirisha kucionekeire timamu riu we kweli kesi yaku onogeria kumitwara in whichever direction no ginya utwiro kulingana na ura yagirire tondu no wahota go satisfy one of the elements iria icharagi inyuire uwa hani muthia haria ha guteithiriria ringi gutehanda igwa ndikaigwa mitigation gatagati handu muraikirira hau muikiraga mwitaki muri tabla mathomete criminology kana muingiraga ni muthomete kinya maundu megie watho guteithiriria aya riu hau tukagira tuhana expert witness oguthie gweka examination kana ni ate mwikaga riu we utanakinya hauri ori ni ukoretwo na time ya gwika examination nduyo turaga igoti-ini riu case ni kogo ni umefuataga kogo riu ugathie haria ri we ni ukaheana opinion yaku no riu haria thina ukoragwo ni ati no heane expert opinion na bado judge amirege tondu the final say you are the judge tondu hatwikaga rimwe no heane opinion na yoneke kweli opinion hiyo ni logical no riu nake jajiri ni hari kindu gitagwo ya ku balancing the justice kwi handu ngimwira one nima no in this particular situation tutikuoya evidence yo yaku tukuthiro ya twinayo tondu na makine ne guthira marathia no kiumia giki kingi ni gukuhe show ya ithaa ringi rimwe nigetha no muthi gukubangire cio ithaa tondu ndirona wina ndeto na cirake ni riu ndaigwa ni ndabicambia kunyingirwo nani aya expert opinion ino ri inywe mwitagwo ni igoti kana mwitagwo ni mwena wa prosecution kana mwitagwo ni mwena wa defense kuthiaga ate mieneo yothe tatu ni wete no riu haha expert witness ri he tofauti tondu tita assessment ile mundu eragwo ya clinical assessment mundu murwaru yana report yake ya dagitari ekuwa gweri tathiri no ino report itwara igoti-ini riu ni tuge ni prosecution igo kuhete wira ucio we warikia report yaku ri utwaraga igoti-ini ndutwaragira prosecution ni prosecution no ri muona ira ndingi tuere thiri no na kuri maundu riu ma tithiri tondu ni uikorwo ni thico ge igoti no me riu horo ni ukwario kwoguo we nduri na njira ungihota kuga ati no horo uyu ri ni confidential hau ni hota tofauti yukaga kwoguo no uhayo nginya ni mundu uyu wihitie ona expert opinion yaku yake uheane uyu wihitie gikuhaya ri no ri je igoti ni ri uyu ndo ni urekika kana mundu ikaga nda no ni uguthi igoti-ini tondu ukuga atiri ni ndoka ndina expert opinion ngirugamirira riu uri ohititie kana b kana c kana heto wira ni uyu no ri how tukitukuritiri tuga wantu tenire ndenda kuona uritu wa ino expert kana uhoro uyu wa criminology hari mashira maya ma criminal justice ugitukurit 1 to 10 andu aria manaikirira expertise mwana heana expertise mwana heana hari mashira ri how ukiuga ni njega ati ni mashira ni makoragwo ringi makiwi magicui to this side kana this side riu hau ni handu haritu
ngihota kwamba gukuhe skill on this one tondu mbere this is a new concept na ni hindi ciothe introduce a new concept ni hakoragwo na uregi tondu ni wona rikuroneka turoka kuoya mamura kama majaji kana ma magistrate koguo kaingi na kaingi ni mendaga kurega uhoro ucio no cases taru imo very complex cases ni mabirie gwitikira expert opinion na no tuletire kuma riu 2 out of 10 as per now uyu witagwo muthurimi wa mbere yaku wa thirikari ri Dr. Johansen Nadua wira no gwa rutaga acha ucio na wira ungi riu ucio ri akoragwo ari pathologist ri na ni kuri nginya forensic pathologist ucio etagwo riri eke medical autopsy kana postmortem nekaga na njira ino we uhuthire expert opinion utwire gitumi kiria giatumire mundu uyu agakua kuringana na knowledge ira winayo na kamuhena guciothe riu wira wake ageka akarigia koguo ungitu no etwo oyu kuringana na woni waku ri mundu uyu ri nikiki amurage riu report ira haya ni supported horo ucio mushemeni ukujitikiria tu ndona mathaa makwa ni mande nyuma na dakika 30 na ndari bore ciathira no kiumia giukite ni gukuhe ithaa rimwe riu tukire tuthie na mbere kuma hau twambiriria rigi no gikorwo na kaundu ka muico ngira mwiroreri mwire umutaririe tu na dakika temwe uguo ukimuheaga ringi ko kuria angikenda gukona haria angikucemania nawe na wira ucio uraruta niki tondu ringi kuri mundu ngiciria ringi aruta wira ucio ni undu woteithike no ndona kana meciria maku ni guteithia mundu no ukiheane ringi hari mundu agikuona na ringi ondomeria ya muico tu ucemania kiumia giukite riu ndacokera ringi ndauga ni trained as a criminologist and a criminal justice na forensic psychologist na maundu macio ndireka kuonania ati ona mundu riria ahititie no mundu kindu kiria kiratutofautisha nake no giko kiu ekite na ni wega ukamenya ati macira mothe to nginya matwarwo igotini no mukona kindu gitagwo alternative dispute resolution macira macio no mucirire aja muiguanire na cira ucio gutuo na ihenya na ako muri neighbors muci mugutura muri okay muri warata no umenye cira wathi igotini uri watuo mugukorwo muri thu tondu umwe ni akuhotwo uri okay ni akuhotana riu ni kambuni yakwa itagwo Bomiso Invest namba yakwa ni 0714 317 625 na ngoragwo information house second floor wira uyu no aguteithie mwingi uguo na mundu akiuka kwi mundu ngikorwo na ringi na gathina na korwo ringi ndari no hoti wa kimuko wa gwiko kuri ndu muteithagiriria tondu uga ndaigwa he andu gapatuga ni mwika nginya activism na muteithagiriria mwingi na mundu agikorwo atari no hoti tondu ringi na cio mbeca ni irehaga thina rimwe mundu kihoto giake gikaunira hau nima ni ndi tayari guteithia mundu uri utari no hoti ningo murutira wira ucio for free ningo murutira wira ucio for free tondu muthe wona urada kurutira wira ri rucio rungiri ni ukari recommend mundu ngikuri nema na nie digo fix atejagire kuheo pesa chiga nona no ruta wira ucio for free we wa appreciate ri no wekeria ngoro yako na uga ni kindu kirai muraikiria thiini wa andu ni kindu turaikiria thiini uguo public awareness ni rendeka muno mundu waigwa kaundu kau no erioki hari bata wondu uyu nima he bata muno tondu ria kindu kia muico ni ati mundu uyu hititie athie through process ino yothe ni agwithio wona hihi anine kioho mundu ucio ni ageire gucoka society tondu mundu ucio ni reformete no tuliona thina bado ni turenda ku create awareness society ni itikire mundu uri utwiri ari muhe ni achejetie mamwitikire achoke society ni niguo atuike part and parcel yao ni ngatho kimia giukite reke tukigiane niko gwethera muthenya omwe na ndagicoka muhera tondu ni ugiukire gatene na no mitambo ya gitukararia no ndaika muthia ni agituyo ndaika icio 30 na no njega ni mundu akiuga kaba ugicira gukira gugitira nema na uko wa TV ukire
mwero kame uri kana no kigurio muci muthenya ungi ni ngatho guku ni Gikuyu TV yuma tafarira Gikuyu rucini tuma na Mr Muchemi ucio tukurora maundu megi criminal justice na no igwa ni amethathaura na hari kaundu agweta itaroi ati wira wake muno makiria ni uria wa gwethira kihoto na njira ati ti macira mothe maria mekika kana maundu mahite mothe maria mekikaga magiokorwo magikinya thiini wa igoti auga he mangi andu magikorwo magiikara thi na makorwo magitikaniria na maiguane no ndu afata muno makiria gweta ni ati wira ungikorwo wanagera gacira gaka na ringi no wagaga undu ungiteithika naguo wa ukorwo ugitigirira ati no wamenya gitumi kana kihoto giaku ari ha nigetha korwo iguteithia no ukorwo kirwa tafarino na thiini wa YouTube ya kama wanya guthine gukorwo gimikira nigetha ukigie na umenyo makiria umwigie na ugitambia ugikwiragwo ugiwenda gukorwo kigayo wagaya kanini ugatambirio rio ngiru mucemikirie kane guka gututatiria ugiurie naguo na twauyukia kimekite tuko tukimucario ringi nigetha tuthathaure makiria tuko tukimurika ciuria ciaku we ukuriti ciuria ithaa-ini riri ni undu wa mathari ikijitikirie Wambui wa Mwangi akorwo akiingira na tafarira ya thuguri wa Gikuyu TV rucini rwa umuthi ndaiya ndagika ciake ndagika 4 tu no gicunge muhera gena muthenya mwega Ngai arokwenda na kiria giothe ubangite wika muthenya wa umuthi aikorwo ni mane gitikirikite guku thi nginya iguru kingirwo twika kindu gia gukorwo kiri na umaniro riakwa ni kama wanya guthie gia na muthenya muhoreru. Gikuyu TV.